Asante. Atikirato kila wapatikira mwana wa Tani Boy. Eko inama. Taiga ukude kamwa by the way. Ni haraka we. Hioragia. I'm telling you. Mari da thief. Arori okija kwa ikirie muici. Na kego kuga kego kuga atia. Oko ndi agikirie. Ikirie muici. Balegere ndo ari the gold. Yeah. Yes. By the way, the goals ni tomari kira ikiwoneke ta tofoiti. Ita agurukire. Tondu kona goals. Kona company. Ina roria kana waikiria muici. Thini kwiraga muthuri murata Paradise I replaced they don't have you to Kenya. Mabizi mari atuikanagia riu thaa ici ri. Na rwakuria gwa itukura kwanyu ri. Hindi mwe twarutaga wira nake akijira atiri Simon ndiratigire njohi. Ngimuria niki akijata araikarire areka mathabu. Arona moko cia nyuite 700 kumwe. Waguo gutiga muthuri. Oicio ndugucoka mureka waikiria muici. Mugucoka mucemani na mundu tacia. Mathabu make aikara thi eka. Yes. Agira ona mathabu eka mathabu make ona he 700 icio ni nyingi. Muthuri witagwo Muturi. Ndiri murata kwa ikara kura kundu gwitagwo kura gwitagwo haria area cia Reva andu etagwo Gicoco. He's a good friend of mine. Yes. And last weekend njiraga hindi muramerigite guthie na guku Njiro. Magathi uthoni na haha Njiro by the way Njiro ti haraihu no haha magathi uthoni na is a good man who drives the latest D-Max single cabin. Yes. Ndio wameona ya murimi gari ya murimi KDM na ile gari ora ndio wameona yes ndio ona kati exit ari kindu bara asa miroko huagia kigweta ari miruhira huwa yes ndio ina miramba ndio na itheru loko kwigwa ukamenya ni loko ndio athia nayo and nagikuite mathanduku ma thota riu kumagithia gwika ati na toy wagikuite kanyamu gakathuri macoka magika ati kamurati na agacoka gatukania na tuindo tungi riu hau itururu tuna tukotoni anatiara yu kaikuma gitoto agire bai ngija kira kari kuraihu Njiro ni hakuhi na ithiti hakuhi uro tauni tu tauni ni ni abani onoge ukogere Kasarani. Yes. Utukanirie Kasarani. Na warugarerio Kasarani ri. Ni uguo. Uyu na githiti Njiro we haha. Na githiti ko mwagithie kugwika ati gukibai. Mubeive ko tiko mwathie ko mubai. Ni ko mwina uthoni ko. Yes. Na tondu ni andu makihotete ri. Ndio ukana ne wikua tuindo tungihiare there. Na agaicoka gakuua ndathimi. Ndia kuagite we ena tuindo akuite twa bata na mathanduku no wakuite na magathie by the way na uthoni ukanoga ukwagira muno no senda murage muria kana makunuraga muhikia kijama turutaira tocio yes kijama turutaira tocio riu ri akijira mathaini ma kindu ithaini ria kindu kurika event kurika ri iria igongona rio ria njebe ri ri kira around kindu thaa 11 hau uguo na gwituika riu andu no magike atia aria mekwenda kuinuka meke atia mainuke aria mekwenda kubangaiza area no babangaiza ni undu wa kahiare there na mukaria gakiriho tondu ni magiukite na kinyuo na no mugicokagerio kuria ndu akiona riu ri baikambiriria gwika atia ukinywa na nimegwikira nginya na karwimbo makiine ma bluetooth mekuringa rwimbo wega muno omucioro ucio uri gwikinya kindu mathaa ma kindu thaa 5 thaa thita-ini maikarire mahurukite kuu muno kuhuruka gwituika indo icokaniririo icokio ki ngari-ini nigetha meke atia makeinuke na ndu amenya aingi ni magithiete na bane no yekite atia yainukite riu kwina aria rimwe gitigitwo take no nginya ngigithirwo nigetha riu okorwo ni ta mathanduku ma soda ri macokaniririo eke atia akikue aya mathanduku ma njohi macokaniririo eke atia akue na we mundu wakirugamagirira agitigira mathanduku mothe ni meka atia ni magicoka ngari-ini na magikimwira riu hatiri undu ta nganja maundu mothe
meki me sawa bagabaga ine ire tu menya ru ngari koragwo ikibakitwo kuria ri ikibakitwo kuria ri bagabaga ine cia miumire na githito ukiumira na gwika atia kuinuka na gwithiira na githiti pick up na githiti guka na githiti guka na githiti guka na githiti inyo cio kasarani na githiti icio inyo mwa ya njira ya Kamiti Road githiti mutia coka gicoco mahingurwo ngiti marike kuhingurwo ngiti ri aingeria ngari ri tondu ni akiri na mundu wa kumuhingurira ri ni gwiguire andu mararia ngari-ini ni thutha wa ngari pick up athoni ndakuite athoni watake asa anake aupaki akuite he mundu wakomete pick up ira guku thutha ni waragerio ni mwana wa muhingire ariu ni aramenyeka utire no ramumenya utire thimu aza na etoro orire mathanduku maringire tondu nio megwikira mathanduku ri ria muico igirira ria ikarire ngari thiini acoka riria ekigwa na ni thaa thita riu thaa thita yes orio akiuria ati na riu wi waku akiuga nie ndi wa Njirũ Njirũ ku nie ngiri neighbor waku muma Uthoni na nikio riu ureka ngari-ini niona ndiuma na uru kwendaga atiriri tondu nie ndire wa haraihu na hau muma ri kwendaga muthie mukinjigaga hau nie ndona ni mwahitukia na ni mwakigwa kidogo ane oe kundite yana kezio kina makundaga wega na no yana kezio manyua kira kironeka yes ikineka no tika manengerwa ati tugiona ko ni ta mutembeire mauna na akuna na we dry yes utire gutukania hacho mukagiru kige tugeta murati na geso mokari ucio ninge makawa gutha mwiri makawa to gradi cia plastic makona tuo matabura jikirira maringite na tondu mundu ucio ringi niakigire na netikirikire na korwo eko ndi arateithia ri mundu uramenyeka ti mundu uramenyeka ona afo jiro ko urathi mutombe ndara mumenya ri no ni amuonete okuwa mihango-ini afo jiro ukihura thimu akihura thimu aiguria riu ri ena ngadia we haha kimari ri aiga ni twamuhitukia haria kwaguo ni gwika atia haya akoire gucukira akiuria makimuria atiriri ka kuhoete lift asa ndekuhoete lift na hau na tondu hao ni mecii na ri ekuhaga lift ya guthie ku ekwaite ni gukoma aringia kwa gari agarara araire kuu tondu ndugikireka ata mutoraine wega no araire gicoco gwika atia ukimurekereria thaa icio tondu werwo ni andu ni aramenyeka ri what do you do riu angihura thimu kuria ro ndaramenyeka ri undu ungi no riu angikorwo ni maruga ni mamui ri anike mari aria mwanake ucio akomaga ucio gingurire ngiti aigirire au akonde ane wazimani ukana akainuka rucini ri maikara nake ngiti-ini okorwo wazimani wa ngiti-ini maikara au ndu wa rucio rungi aria agiteremwo ni eo anjirite rigitha kuona uguo ndarigite kuona atia ndarigite kuona kiundu kia muthemba ta ucio akuite mundu na guku pick up-ini no kiimagine ngari iyo ihenya niria thiaga na bara iria turaria uhoro wayo riagerire mwanake ucio ona ni oririo tumaria mundu witona na muria riu ri na riu ri uregire guicuka niki akimwira mutwarithirie ra mutheo utwarithagia ngari o mundu ndagicuka ona marima maria makuria Santoni kou barabara yagerire ila kasarani kou akuringa uguo Njirũ ungicuirira ngari ugacukira haria karugama ungicuirira hau gumaria ikwite guikuruka riono ndakwe kou ucuirire ngari uguo haria karugama ukorera rugama Miru hau niho ugacukira hau tiuge ati ngucukira ati haria marima-ini haria twaikũrũkagĩra marima manene taki atiuge ati haria marima-ini ma St Francis mariku kou mĩrĩga ũtukũ nĩrathiĩ maiga na ĩthagwo Dimax neiguagia ta mũrũthi na nĩ wĩwe haha mbere ndaraigua kubukubu ndĩrakwĩra reke ngwĩre ĩyo ngari ũngĩmĩkora barabara ĩrĩa ĩtagwo yake gwĩtagwo yake ĩrĩkũ
tuige turatukeria kuria muiga kuria Kieni na Rumoro na V8 nayo ai nurigagwo mundu ukena ngoma niguthie thiaga roko rĩndimathina nĩ roko na nĩ njerũ kwanja ĩrathiĩ arĩa gĩkwandĩkagĩra ĩngia namba cigana ona nĩkwĩraga njĩkĩra ngia nginya ĩyo ĩngĩ ona ĩkĩandĩka harĩa atĩ namba inya ĩkĩra ithano akorwo ĩkĩra ithano arĩa mena ĩno njerũ nĩ moĩ ũrĩa ũrutaga wĩra nĩmĩkwĩraga kana njokia ithatũ nĩyo ĩrakwĩra na nĩ manyu andũ ũngĩcuka kĩmari-rĩ araire gĩcoco wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩũkũrara gũgĩka atĩa na wĩkĩgwa na nĩ especially ndũĩ ihinda rĩu rĩa gũtuĩka atĩ mwakinyia nginya thaa ithano-rĩ rĩu anake citũ nĩ arĩa makorwo magĩteithĩrĩria ũhoro rĩngĩ wa parking-rĩ na gũcokania nginya itĩ-rĩ makorwo marĩ anogu nĩ mũnyuu na nĩacokania nĩ mũnogu-rĩ na meheaga wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo marĩa rĩu maiguaga me sawa tũtharie nginya hameno na mũgomoragia ĩrĩo mekĩgwa nake arĩa rĩigĩrĩra ũguo ndagũtharia hamo ũtukũ maiguire wagira ũkaigua mũndũ akĩaria na ũkarigagwo nĩ acio mararia tondũ nawe kũhingĩra nĩ mũndũ waku wa wĩra nĩ ũkũmũhũrĩre thimũ-rĩ ũkarigagwo mararia nao ũkaigua kwĩra kuna mtu hapa nyuma ya pick up ukarigwo ngai mwathani ngai nusu pick up ine ngai ko na ngĩkorwo ndanacuka koguo ti mũndũ mũru ko ti mũici ũcio ti mũici ũkarigwo aingĩrire gatagatĩ ga kirĩti gatagatĩ ga kirĩti na nĩ ũkĩrĩte rĩu nĩguo sawa ũmũhũra ũrithĩtie na inegene rĩa kirĩti agakorwo mũndũ ũkĩrĩte nĩ mũkĩru sawa aikwĩra nĩ ndĩ wa mĩciĩ ĩtatũ hau nĩ hau muma ndĩ wakwa wa Njoithi na rĩu hau muma hau niĩ twarĩkia gwĩkĩra ndarĩkia gwĩkĩra igirĩti ngari-inĩ ona nithiĩ tũrambire hema hema icio mũkorire nithiĩ tũrambĩte na nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũtugĩte inyuĩ andũ a gũkũ ko mũkumĩte gũkũ ndirakĩra ũguo no rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ na rĩu wakinya atĩa gũkũ na mũndũ waigua ngari ĩgĩkũra ndũngĩgĩcungire ona ndinamenya gĩkũra harĩa ndeiguĩra nĩ harĩa kĩra-inĩ nĩwona harĩa warũga reri hau nĩho ndeiguĩra ndacoka ndaigua ũrĩa hihĩtie ndaigua ndingiuma ona gũkũ ndirĩ na thĩna angĩkorwo nĩ gũthiĩ na ũthiĩ ona rĩu thaa ici nĩ sawa rĩu kĩrongĩka no kũhe bĩa ũmwe bĩa acoke njirũ ũmweire Uber na ndĩrecia Uber thaa icio ndĩrĩ kwĩ ngĩthiĩ ũtirĩ thaa icio ũtirĩ ngĩthiĩ thaa icio kwanja ĩre mũndũ atĩ ũrathiĩ njirũ ekũrega akĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ ndũgũthiĩ kũndũ nĩ rũcinĩ okĩrĩa heo cai ũgwĩka ũguo heo cai ũgũikara kanyũmba kau ka wocimani mũgũikara hau ũguo okorwo nĩ harĩ wocimani nokorwo nĩ mwanake waku wa wĩra ũkwĩkĩte atĩrĩ ekwo atĩ athiĩ maingĩre na kũrĩa akomaga makome mamenye nake agathiĩ agacetwo gĩtĩ-inĩ kana cituru-inĩ kana arakiunĩkĩra hau tondũ mwanake waku ndangĩrĩka kũhihinywo Orero itikire. Ukamwĩra funga macho nitoe nguo mina haraka nikiwa uchi. Egĩtĩire. Sawa, endelea. Vitaka hapa tu kuku ya asubuhi. Akauma 5:30. Rosine mũkamweza ai na mũgate na kũmũria kana na fare. Ĩni. Ũkamũhe merĩ. Ũkamũhe magana merĩ. Yes. Ũkĩmũkinyia. No akĩmwĩra agĩkinya akĩrĩa cio ndĩ agĩkinya. Acio mena kũtia kwĩre. Aca erĩa acio mena. Nĩ magũkwĩra. Akinya. Akamwĩra mũndũ ũngĩ ndekaga ũguo. Mũndũ ndeka mũthenya ũngĩ. Twaifanya hivyo siku ingine. Okay. Andũ maraingĩrwo makaingĩrwo nginya ĩtagwo atĩa kanta-inĩ. Ĩni. Na gũkũ thutha. Ĩni. Lori. Lori. Kanta-inĩ. Indo cia kĩrĩa ciĩtagwo cia andũ cia event. Yes. Ĩni. Mũgũka na mwanake tu. Na muma event-inĩ rĩ. Mũgoka mwakinya harĩa wanda joy mũkaigũra na gũkũ thutha mũkenda kũruta maindo mũkenda kũruta indo kĩndũ kĩa mbere kũgwa nĩ mwanake nĩ ũrĩa anogete akũmũteithagia kũingĩria itĩ aingĩrwo nĩ mũrebi ũngĩ bado
Mũremi mũingĩire egũka tu gũkũ no nginya mũndũ aikara emenyete erorete tondũ nĩ ũgũkuo na nĩ ũgũkua especially tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũrakua na nĩ akundĩte kĩndũ mũkuo nake nĩ akundĩte ũtangĩgĩtindanĩra na rĩngĩ mũrĩ erĩ ona andũ mũcokaga gĩcoto koguo mũikarĩte D-Max haha mbere ona heo mũtigĩkĩiga mũndũ na thutha mumo erĩ nĩwĩrire mũndũ moke akwana nĩgetha mũtwarane ona wera rĩngĩ mũtumia kuo muma nake eke atĩa athiage athiage we nĩ ũgũka tondũ we nĩ ũrona nĩ ũgũikaranga nĩgetha ũgĩeterere mathandũkũ. I'm telling you unangoja masanduku. Yes unabeba masanduku wacoka inũkania na mwanake ũguo agĩakĩarĩrio nĩ andũ mũtumia aku akwĩra atĩ no wena kumarora wagũra ngari ĩno njerũ ndũroraga na kũu thutha nĩyo ngũrũ nĩguo waroraga ũrĩtũrehera haici gũkũ ũrĩrehe haici gũkũ.